Mwathani agocwo. Ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie nake. Mũrĩa nyageithio nĩ Karũiya Junior. Kũmũgeithia gwaku nĩkuo gũkũnjĩkĩra hinya. Mũgeithie. Mũgeithie wega. Geithia andũ atatũ, andũ ana. Mageithie high five. Kĩhotekeka high five. Mageithie high five. High five. High five. Mageithie high five. Ũguo andũ atatũ. Soke omugeithie rĩngĩ mwĩrĩ ũhana mbeca. Ona mũndũ tarakwĩra nĩ wĩiru. Mũgeithie rĩngĩ mwĩrĩ ũhana mbeca. Ona sifiwe. Soke omugeithie rĩa mũico. Ũmwĩre wĩ mũthaka mũno. Okorwo ũcio mũriganĩtie nake ti mũcongi. Mũgeithie ũmwĩre wĩ mũthaka mũno. Kamu icho firu ya moko maku urira Jesu itoro he itoro ni mwega urira rohiro kiro wega tondo ni mwega one ni dahoto ni wendo wanyu na kirege atuma juge mwike ugo nigetha kiundu kiu gie kunyitaga kiho githie na kou bona sefe nigera netie na kigo kihura muno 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 Wadi mwishi mwa mwanata wakwa ugwe tome inawale muru. Wadirie mwudhe nyosi wabene menada kitali Bishop JJ. Makijerari uwe wana waha otuo umenyane tuwadhira. Wana sifive. Minale mwuru makijerari kire hinya liu. Kafoka hota godhuda. Yona kiria dirolera digo mwudu wakahari niya bile kujeru pole. Woi mai. Woisi ya deka muhere na gathie tondu kiundu kiwajia kunjokia kiundu ine kiho but nigere ti urothe guhota kuhe hinya na ngai witu ni mwega tondu nyahete hinya bona sefiwe mwathani agocwo tondu gikiri kai karia gakuru na mugikuyu uria itakorereire augire kihi gikuru na ithe ni undu umwe ukogo ni ndi hadu nigetha ndu ngamirire bishop bona sefe u bishop wake hoto na ni hoto u family no wake ona haria twagithie ndu koguo nganya hete hinya na mahoya manyu ndigora kwaria muno sorry ni gucererwo podo au mona mechamani yoge oteno eva geto nyara atako Nari warata moke tiogo, tauo mokire, moke aga family, mutigia kena. Kana tigo, una warata asio, neko bidiwe gaya nie, wadi haudai kai komi, wadi haudai kai komi. Nekio gaya to majerero, eno sio getigo toreka. Duke morole, mwerele getigo toreka. Oke ali ya delage na hinya mwere, tigo toreka. Direla kwa liya mono, todo ni delage liya mono, ole oode gohota. Odo yodo kabe kogoza. No sugo igiwa kuri mami witu okoro he kindu kiajura mutumia uyu arokagira daikumi kuhoera na ikari yale muru na kamerezo alea maju edeyo na alea moe Karũiya Junior gikura diari mũndũ mwega nĩguo na ngai harĩa ndutete nginya rĩu na kũnginyia harĩa nginyĩtie nĩ mahoya marĩa hoirwo nĩ mũtumia ũyũ mũhũrĩrĩirwo na nĩkĩo kĩratũmire nyende kũrũgama na mũtumia ũyũ
na nikio gina uronaga arata kwa na social media gyanerera ukai daithiai mutumia tole moyo none gukena ni mudenya wake wa mwisho todo twatigana utuko tuna my dad na daktari agitwira uri akuhana na daktari aratako na ni ngwira gucokeria kayuri faro gado moka mandali ria na makijira ti kwega makija ti kwega akaduyereke tukwira ma ti kwega ida nyomuthi ida ni rucho kana nyoke ndedire guthie mami na tukiaria nake twaria anjirie ndimurehere kaburana gake twina aria maitu na ndiyo haria mari ukai ukai ainyuothe amwe na my dad aria marahota kwiyumiriria ukai acio angi ahote hurukai ho tabathari nigetha twikange narua irwa mayo ha agitwira tumugire gaburana gake athika hu no watuhingicagira na othe makiuma magithikugira kaburana keho turakoretwo twamugurira kimahingica mukuru nyamenyanya arathie no gicomo koguo atogoria fulani magikoro nao ni maigua maminya coka thibitari magiuka kigea na chance ya gucoka hariwe ndacoka hariwe akidora kijira nyurutite wira mwega ngai witu arokora thima dase duka dia komire arata kwa meho afururi waja makijira toru garu yokore tuna ndwari no twende tuthi handu turie ugu turia nire kanyamugu atonyihe wai kemana nie di gukoma todo marika na hada dakitari aka ude kujirite ni diraigwa ndire sawa na ndeigwa kwena kitu kirathi na mbere no si hada thaigire kanatha he mwena nuthu ndio toro madakitari makihurira tamata tu uguo mathi ya kumuona makijira mami ni mwega mami ahana ona ni mukenu ona atari no dakitari mumurata wakwa itakariganirwo no e wathiro e wa mwisho na mami yake mwena ciugo ici ona mwana ke wakwaka na wona ngaru ya junior oka umwirio kusiara tikumia choka kimwira ne jarite jaba namami dakiri yesuweke kehuruka ora yesu roe mutumia wathie athi mutumia jaba mutumia osialite jaba mutumia witikio mwige na mutumia itakariganirwo
motore ni wakothe sikwede kiwa tondo nyadhiye. We have our dad papa ito. I'll make sure ni dago te idia foro liyoyo ni dato mote ikane. Donani diyo kere kalo kwa dhini wako. Donani dimenyaga. No magutama lea kaya jitereli. Na fefele ya kaya ete foro liyo. Kutikirirate. Nukaita maidoli. Dukale la. Na dukali likana. Kana. Kwa nari koro nina amu agie moyo idhwe amu anachana zito wana amboi nago nigo turali diye nake togo tigirate na wake na nakio kidaga ya keriede ini waku tukatore rutaga ni twatoma umenyekane ko nduguothe na ndwaya makagwa nema we no shapa karaini demo kenu ne nywe todo wa support yanyu tumaitho ni mathira ndo chokere mathira ukemwera ni mathira tokoria darira mono ugane mathira so demo kenu ne nywe todo wa ugo dakora digwe ciragirio kaya murathime eroso ke kaya murathime jugira imeni na hinya kaya korathime diera wikara ha tone ni dasereru mudanya wa Tuesday etroni ya lewega tuvage memory yenge otukemenya kwineno kedari hau todo aratakwa nemaraugire no mende gukukwira mami todo ni mami wao ona divitali ne mwamwonaga kwaithe tigwa na dosi magi kigogo no magirie. So kyo nikyo kiratumire kugia na memory guko na masoke mauge kugia na memory ange niko ku request ikonyo kwa corona Nairobi mudanya wa Tuesday si hadatha 11 ne tugakungwira mami naini aria goragwo nao ni makaina toinire hotani wa mami na nitugekore othe tugeka tutigirire ati nitwakungwira mami witu mudanya wa Tuesday mugioneka ona wigi uyu ale mukaini wa Bruce Spring ni otugakorwo kumatha 11 cia hwaini tukungwiye tukungwiye cihanda thaa imwe thaa igiri nitugakiria mami witu kados na nitukenda bururi mugimu omenye mudanya ucio ate mutumio wa huruka ni japa so danya wa Tuesday nige kole othe ngihota ku make sure ate gitio kya mami ona mudo e bururi uriko thini wa kundu guothe thini wa bururi wa kundu guothe kwarariwa ni ate ya mami wa mwisho ogu mwoke na baba ne ogu mwoha iho ya rigi mudanya wa aramithi itura ligi subukia utiri kitu kiratuhe hinya ithu ta family twamwona mugigato twara thufukia tukogwira mutumio uyu no giara taingi
na muthamaki no atuke murata wakwa no ndirĩ hĩndĩ ngagĩa